Aya ni aikari a Naivasha maiyũrĩtwo nĩ ruo na matũkũ ya mahingĩte barabara ya Kenyatta Avenue rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thibitari ya Naivasha level 5. Gĩtũmi kĩa mbugĩrĩrio ĩno nĩ gĩkuũ kĩa Rebeka Wangarĩ, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa ũrerĩkana arakuire nigutiganirio Akiheo Mwana thibitari-ini ũyũ. Tukamuuliza hapo hakuna madaktari wanapita wasimamishe. Ati najaribu kuwasimamisha wanapita, akakuja akiwa amepitanisha akiwa amevaa earphones hata watusikizi. Unajaribu kusimamisha amevaa earphones anapita haezi hata kuangalia. Kuringana na Samuel Muhari ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũkui, Wangarĩ akinyire thibitari-ini ũcio arĩ na ruo rwa kũheo mwana na ndaigana gũtungatwo kwa ihinda rĩa mathaa 8. Sasa sisi tukaongojea aende theater. Tukakaa, tukarudi, tukaenda, bado tunampata hapo nje ameinamilia, hajapelekwa. Sasa ilibidi mtoto ajitoe peke yake after apelekwe. Muhari ni athiĩte na mbere gũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa mwarĩ wa nyina agereire moko-inĩ ma arigitani, maũndũ marĩ na thithi na magigi. Anajaribu kupiga nduru. Sasa anajaribu kuwabembeleza waachane na yeye. Juu walikuwa tu wanamshona, wanamuingisha mkono maraka 10, anajaribu kupiga nduru, hakuna. Sasa venye huyu Dr. Chege I think ni amesimamia huko maternity, aliingia akamdunga sindano akaacha kubleed, akajifanya hakuna kitu inaendelea, akanyamaza. Igũrũ wa maya mothe, Wangarĩ ndaigana gwĩkĩrwo thakame ona thengia wa gũkorwo nĩ aurĩte mũno akĩgĩa mwana na arĩ thieta agĩtumwo. Sasa unaona hakuwa na damu, alibleed, na huko ndani alituambia aje hakuwekwa damu na alibleed damu yote. Sasa bado tukiwa hapo kwa leba tulichungulia kwa dirisha na bro yangu. Ilibidi tuchungulie venye apiga nduru. Tuliona hao manasi wakichota hivi damu akiweka kwa bakuli, akiweka kwa bucket. Sasa Wangarĩ hata ungejua ni wakaragani, juu alikuwa amelalia hiyo kitanda yake ilikuwa inakaa damu kila mahali hadi kichwa kila mahali. Ona kuri ũguo mũrũgamĩrĩri wa thibitari ũcio Elisha Musheru nĩ areganete na ndeto ĩno akiuga mũirĩtu ũcio nĩ atungatirwo ũrĩa kwagĩrĩire, no ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũrigicũra kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. There was a rule that usually an audit is done, and when the audit is done it tells us more of what happened. So as it is now, there's a team that is doing that. And also the county team will also be coming in to look at what really transpired. Kuringana na ikaria Naivasha, Mutumia kũherwo mwana thibitari-ini ĩno ĩkoragwo arĩ ta gũthaka karata na muoyo wa mũndũ amũgĩkĩti kĩo gĩko kĩa mbere kĩa mutumia gutiganirio akĩgĩa mwana na agakua kana mwana agakua. Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kenongi. Alikuja hapa akupewa attention na alipata mtoto kwa flow, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake. Wamama wetu wanaumia hapa kwa hospitali na hakuna watu wa kuwaulizia. Gĩkuũ kĩa Wangarĩ kĩhanĩkĩte mĩeri mĩnini thutha wa mbica kũnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrĩa atumia matiganagĩrio makĩgĩa ciana thibitari-inĩ wa Mama Lucy kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩu mũingĩ wa Naivasha nĩ ũrĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩke mĩtũkĩ gũthuthuria gĩkuũ kĩa Wangarĩ na ingĩ iria ihanĩkĩire thibitari-inĩ ĩyo gĩtanaita na ndumo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.